Muthako wa pool ni umwe wa iria yendetwo muno na ibataraga meciria maingi niguo kuyukia uhotani. Indi namba nene ya muingi ndikoragwo na umenyo wa uria metha ya guthakira muthako uyu ithondekagwo, na Nancy Ngujiri ni umwe wa onjori aria mathondekaga metha ici, ngiamba gutaukirwo ni kii giatumire ambiririe biacara ino. Wa mbere reke njugie atiriri, pool table no ta mithako ta iria ingi, na nigetha tuhote gwiciria na kwanjiriria biacara ino ri ni tuonire andu ni marathumbuka muno kimeciria mostly ni tondu wa gukorwo mena maundu maingi, miturire ni miritu. No riu twa create pool table ri andu ni mokaga na makambia guthaka na makahota ku release stress ciao. Ona mundu agukite na maundu maingi muno, gukuite mathina maingi, akona ta muturire wake ukinyite mwisho, ajia guthaka pool table, na tondu ni agukorwo interact, tondu pool table ithakagwo ni andu eri, koguo ni akahota gukorwo agi socialize na mundu ucio ungi riria marathaka, na akahota kwanjia kuriganirwo ni maundu maria gukuite. Koguo riria kurikia kwaria guthaka pool table, agicoka mucii ndegucoka toria egukite. Number 2, ni gu create employment. Biacara ino ya pool table gutire mundu tangenianjiriria, as long as we na ka capital tubesha tunini twa kwanjiriria. Pool table stire goro, koguo mundu wothe no acokanire tubesha twake anjiririe na pool table imwe, na mianjiriria ri athie na kuja mitwara ri handu hega ri handu hena andu aingi ri ni akuhota gucokia mbeca ciake. Ona tonaigua cases ciukaga ati ona mundu ni arathire na pool table o expected agucokia na within 2 months, acokia na mweri umwe. Right. No nyende unjire ukoretwo thiini wa biacara na miaka igana, na ningi unjire muhotaga kwendia atia uhoro wigie marketing, ni guthie gwetha customers na nja, kana ni kuria ni aria mokaga guku thiini, kana hathiaga atia? Ni tukoretwo twi guku kiwanja-ini tukiendia for over 10 years. Yes. Number 2, uhoro wa marketing ni tukoragwo muno tukihura thimu, tukihura customer itu thimu aria managura, tugietha ngi tugathie kuja gwetha kundu kwina potential, ta irabu-ini kana kundu nja, kundu kwina andu aingi, kundu turona hena gikurubu kia andu mangikorwo makienda ta pool table. Koguo kuu nikuo tuhotaga guthie kumakinyira, kumaririkania no tura exist na kumuonia wega wa biacara ino itu. Aradariria ati biacara ya pool ndibataraga kimanjika kiingi kia mbeca kumiambiriria. Wega wa biacara ino ni ati pool ithakagwo ni andu a ikiro ciothe. Mundu urenda kwanjiriria biacara ino ri ni biacara huthu kwanjiriria, tondu ndibataraga a lot of capital. Turia tuonaga biacara ingi no nginya ukorwo na building kinene, ukorwo na handu hanene ha kwanjiriria. No ibataraga tuga space kanini, ona handu open, bora tu thio wige pool table yo no hote kugucia customers aku nigetha moke kumithaka. Njugi atiriri, biacara no ya pool table ikoragwo accommodate andu othe, no aria mostly ni age ya 50 na 25, acio ni makoragwo muno makienda kumithaka. Na ciana pia ri ni cikoragwo pia onacio cie group-ini ino, tondu nao ni mendaga gwikenia na gukorwo free time yao ri ni marenda kuthaka na kwenda kumenya. Mostly ni tauni-ini, no na kuo kuria icagi-ini ri ungihota kurora handu hena potential customers acio magukorwo magithaka ri utiri handu itangi waka, tondu na kuo kuria ona andu to tauni-ini turia tuge ta Murang'a town uguo, ungithie Karatina town ni ukumakora. Koguo ndeke tuge atiriri ni country wide, ndungiuga ati hena handu specific ithakagirwo, aca gutire handu tangimitwara. Thank you muno Madam Nancy. No heka undu utanjirite gakonainie na uria makoragwo mugithondeka pool tables. Na ni horenda tukorwo tugitwara ni Madam Nancy atuonie ria pool table ikoragwo igithondekwo kuma kiambiriria, igekirwo nginyagia gitambaya hathiaga atia. Niho turathie riu. Good. Madam Nancy. Yes. Goko riu nikuo mwikagira atia nakuo riu? Riu ri guko nikuo workshop itu. Okay. Na nikuo tuthondekagira pool table cia Kenais. Yes. Right. Riu mwambagiriria ha process yambagia ha? Okay. Hari marine board iria tuthondekaga nacio, na cie haha nicio after twacigura ri tukacirengera haha, he handu turacirengera. Okay. Tupati tunini nigetha riu twarikia ri tukahe mafundi aya. Okay. Mafundi nayo magacioya magacinyitithania. Na goko
magacinyitithania plus na ici plastic ici ingĩ ciothe nĩgetha tũkarũgamia metha. Okay. Yes. Rũhonge rwarĩkia gũtinio gũkũ. Yes. Rĩu rũraingĩra gũkũ. Good. Tũikire kuona kwa ũnjĩre. Rĩu nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ? Rĩu haha rĩ, after kũmataricĩra mbaũ icio ciothe rĩ, nĩho gũkorwo hena mbaũ tũkũrengete ya gũthondeka ta frame ĩno, ĩwe ĩngĩ ya gũthondeka haha, ĩwe ĩngĩ ĩgathondeka body, na hena plastic ici nacio iria tũmaheaga nacio makanyitithania ciothe na ĩgatuĩka pool table. Twĩna mabundi tofauti, koguo rĩu mũndũ anyitĩte part yake ya kĩrĩa arathondeka. Yes. Alright. Good. Rĩu nĩ sandpaper marahũra. Yes, hena arĩa rĩu maranyitithania, angĩ nĩ akũhũra sandpaper, angĩ akuoha gĩtambaya. Bundi aitũ nĩ akinyanĩru, tondũ ona ũngĩrora ũguo pool table icio rĩ, nĩ pool table ciragũkenia. Alright. Tũtũ nĩ twaha. Rĩu tũu nĩ twagwĩkĩra haha frame-inĩ ĩno. Ĩno yarĩka rĩ, tũkaga tũkohwo haha. Hĩndĩ ĩyo nĩ tuohetwo gĩtambaya kĩu. Yes. Gĩtambaya gĩkĩragĩrwo haha? Yes. Okay. Nĩgetha rĩu magoka maga-fix gũkũ, ĩkauma ĩ metha complete. Ta frame ĩrĩa ũrona harĩa, nĩyo rĩu ĩrarutĩrwo wĩra haha. Good. Rĩu ciauma haha icoka igathiĩ kũ? Twarĩkia haha, twĩna nduka itũ ĩ harĩa. Rĩu haha yumaga ĩ complete? Yes. Rĩu arĩkia ũguo, no kuoha gũkũ na hinges, na ĩtuĩke metha complete, na tũmĩrute tũtwarĩre customer aitũ. Fantastic. Yes. Alright. Nĩ kĩndũ tũthondekaga, kĩndũ durable, kĩndũ quality yake iko sawa, na customer aitũ nĩ makenagio mũno nĩ Kenai's Pool Tables. Alright. Yes. Thank you so much. Ĩno nĩyo ĩtagwo rada. Ĩno ĩtagwo rada. Yes. Twarĩkia kũrenga harĩa rĩ na macini ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ tondũ wĩra witũ twendaga ũkorwo wĩ so precise. Bundi twamũnengera after kũnyitithania nĩ ekũmenya harĩa agĩrĩirwo nĩ kũlainisha, nĩgetha frame ĩno rĩ ĩgĩkomera rĩ ĩgakomera handũ hega na ĩgakorwo ĩnjigananu. Ndenda tũke haha. Yes. Nĩguo ndererwo tũke haha. Rĩu ĩno nĩ part ĩno ya igũrũ, nĩ frame ya igũrũ ĩrathondekwo haha. Yes. Okay. Rĩu ĩno rĩ no tũthiĩ tũmĩhũthĩrĩre haha kidogo. Ĩkũigĩrĩrwo haha rĩu. Yes, rĩu haha bundi ũyũ rĩ wĩtagwo for example Nicholas. Okaga rĩu gũkũ nĩgetha ĩkorwo ĩ level yothe nĩkĩo kũhũra rada. Haha nĩ arĩhũra rada. Yes. Akamĩhũra ũguo, akamake sure nĩ aiganana, agathima wega. Na Nicholas ndathũkio kĩnjĩre. Akamake sure nĩ aiganana wega nĩgetha ahote kũigĩrĩra frame ĩno, tondũ angĩkorwo he mwena ũmwe ũkũinama then metha yothe ndĩgũkorwo ĩ njega. Ndĩgũkorwo ĩ thũku. No tondũ nake nĩ arutĩtwo bundi ũyũ na akaũmenya na akaũtĩa wĩra ũyũ, koguo no nginya make sure nĩ ahũra rada wega, nĩ ahũra sandpaper kũrĩa kwagĩrĩire, na nĩgetha metha ĩkauma ĩ kĩndũ kĩega, nĩgetha customer witũ agĩthiĩ nayo agathiĩ mũkenu. Very good. Mũroreri ngwĩciria rĩu nĩ wakĩmenya mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga gũthondeka pool table. We no pool table wonaga harĩa ũthiaga gũthakĩra, rĩu ũmũthĩ nĩ wamenyaga kũrĩa yumaga na ũrĩa thondekagwo. Wĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, kethiĩ na mbere kũhũra rada.